Gwati ndagisha jama bitika thigithigi wali mwali na ginya thai cigukirite kihana ihoru itura ini ria gacoco kigumo county ni Murang'a. Thutha wa mũndũ ũmwe ũmwe kũragwo nĩ buratha ciake igĩrĩ ũtukũ wa ira, na ningĩ ũmwe wa buratha acio maroraganire anyitwo nĩ maabitha a borithi a gacoco. Mũingĩ wahithũkĩra ceceni ĩno ya borithi methaĩte na mahiga, na matoria maabitha a borithi maruta mwĩkũĩrwo na mamũraga. Ona gĩcanjama gĩkĩ gĩtathirĩte mũciĩ kwa anake aya erĩ arĩa rĩu moragĩtwo. Nĩgũtuthũkire mbara nditũ kũrĩa baba wa anake aya ahithũkĩire mũndũ wakwa wa mbica hamwe na atumia arĩa megũkĩte macakaya. Na niĩ ndatigwo ndĩhithĩte kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe kũrĩa ngũmemerekagĩria mohoro maya nĩguo ndikahithũkĩrwo. Yes, gatha cia mwanya muno mwiruri wa Paxson TV imwe kwa imwe kuma guku kundu gwitagwo Murang'a guku ni kigumo gacoco kuria ndakorwo ngicera muthenya wa umuthi no toguo wakorwo gukiigua ni ndinicio kinya ni muthenya wa umuthi kana uguo ndakorwo ngigutarira hau uguo kukiri ukirite kiha na tondu ni mehaha uguo ni ndacera muciini guku kuria ni ndacera guku mucii kuria guku kurahanikire maundu macio kuma muthenya wa ira reke twananirie na mutumia umwe uyu murakiona haha uguo ni mwene mucii uyu ya tutarĩrie kuma muthenya wa ira nĩkĩ kĩrakorwo gĩgĩthiĩ na mbere na ndamũrora hau ndĩrona nginya nĩ mũtihie koguo nĩ kũndũ kũroneka gũtirarĩ na thayũ kuma muthenya wa ira reke tutarĩrie ambi atwĩre etagwo atĩa na tũkaribicia atwĩre gũkũ nĩ kũtũrĩ njĩtagwo Hester Wambui wa Kĩbũgũ Kĩbũgũ ũcio ũroragirwo muthenya wa ira ũcio nĩwe mũthuri wakwa kũrarĩ kĩndũ thaa ithatũ na nuthu na mahinda-inĩ marĩa arendaga gũthiĩ bafu rĩrĩa mũrũ wa nyina Maina arokire athiĩ nĩguo mwĩroreri understand wega no tũtarĩrie wambe ũtũtarĩrie we wĩ ũũ na tũtarĩrie nginya mwĩtainie atĩa nacio nĩguo mũndũ ataũkĩrwo na njĩra njega o kahora tu na ndũgakorwo na ihenya njĩtagwo Hester Wambui wa Kĩbũgũ na Kĩbũgũ nĩ ararĩ mũthuri wakwa niĩ nĩ arahikĩtie acio marokire kũmũhũra mararĩ brother ciake na nĩguo kũrakinyire ithaa ta rĩa thaa inya ũguo Maina nĩwe rokire emũrĩu oke emũrĩu arambĩrĩria kũmũruma rĩu ithuĩ tũreciragia no ũrĩa atũiria mũrumaga tondũ nĩ tũĩ atũiria mũrumaga ona itũra nĩ rĩũĩ ona andũ a buroti nĩ moĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atũire ena ngahĩha cia kũrumana na cia haro tondũ ahũraga nginya mũndũ matahĩtanĩtie rĩu nĩguo arokire akĩinũka akĩmũruma aramwĩra we ngwĩraga wĩkĩhe okorwo wĩ mũruu uma tũrũe nawe nake nĩguo rĩu mũthuri wakwa araumire auma nĩguo rĩu marambĩrĩirie kũrũa no gũtirĩ ciraha mararĩ nayo rĩrĩa mararũire nĩguo aronire nĩ amũhota amũhota nĩguo araikũrũkire gũcaria brother ĩyo ĩngĩ yake tondũ nĩguo aneka ona to rita rĩrĩ amũrora amwaga nĩguo aracokire araumĩra broti nĩguo arathiria aramuona amuona nĩguo marokire mena ciraha nĩguo marokire brother yake nĩwe ũrarĩ na gacembe gatuhu nake Maina ũcio ũramũrumaga nĩwe ũrarĩ na mũtĩ mahinda-inĩ marĩa marokire aramoria nĩkĩ Benja nĩkĩ Maina aramera rĩu tũtikwenda kũigua we rĩ wetuire ũhana
ciathire ciikurukire na aya othe ni anyina omwe aya othe ni anyina omwe rĩu niguo aramoririe niki ndagĩka ya kumuria niki ucio mbeja tondu ni urari na gacembe gatuhu ni uramuringire mutwe agwa rĩu hau nĩo marambĩrĩirie rĩu kũmũtharĩka nake ũyũ ũngĩ aroya mũtĩ ndĩramũria nĩkĩĩ rĩu ma nĩkĩĩ mũranjĩkĩra mũthuri nake Maina tondu nĩ ũrarĩ na mũtĩ ũrarĩ igũrũ nĩguo amũringe aranjĩrire kiria kanua gaka nĩguo ndĩraringirwo haha mũtwe haha ndĩna kĩrema rĩrĩa ndĩraringirwo ndona naniĩ nĩ ngũringwo ngwethĩ ndĩraingĩrire riko ndĩrehingĩra ndaingĩra riko ndehingĩra nĩguo rĩu ndĩrambĩrĩirie kuga mbu ndagĩka-inĩ ĩyo nacio ciana ciakwa irarĩ haha nja maũndũ mau mothe no mareyonagĩra ũrĩa baba wao arekagwo kairĩtu gaka gakũrũ nĩ kareo keyonera nako mambĩrĩria kũrĩa nĩguo karorotirwo na mũtikarerwo nako nawe ũthiĩ nawe kiria na inyuĩ kiria kanua tondũ nĩ kogĩ nako karaingĩra metha-inĩ karehingĩra rĩu ndagĩka ĩyo rĩu wĩra witũ ũrarĩ wa kũrĩra na wa kuga mbu na tondũ kũndũ gũkũ andũ nĩ moĩ nĩ mamoĩ gũtirĩ nginya neighbor mangĩrokire gũtũteithũra tondũ wĩ neighbor ũngĩũka no ũkire ũhũrwo wĩrũ rĩngĩ we nĩwe ngũcaragia kwoguo rĩu gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩrokire gũtũteithũra tondũ maramũhũrire nginya ndagĩka ya mũico harĩa maranogeire rĩu mandagwa nĩguo rĩu tũraigure nĩ mathiĩ niĩ ndĩrahingũra mũrango ndona mũthuri wakwa ũrĩa ahũrĩtwo mũtwe ndarĩ handũ hangĩ arahũrĩtwo mũtwe tu ona ararigĩtwo ndakanakũ niĩ rĩrĩa ndĩronire ũrĩa ahũrĩtwo nĩguo rĩu ndĩraugire mbu nene ndauga mbu nene nĩguo ndĩrathire haha rugiri-inĩ ha neighbor ndĩrona meja na tondũ matingĩũka ndĩramera rĩu nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ndĩramera nĩ mathiĩ ũkai ndĩramera mũtiĩte ngari ithe wa mĩono yũke rĩu nĩguo marambĩrĩirie kũmũtangĩkĩra rĩu amwe maroka nayo ngari rĩu ĩreka atĩ ĩrakiumĩrio bara yaumĩrio bara rĩu nĩguo marokire marageria rĩu kũmũkua mararĩ na ihinda iritũ mũno magĩkamũkinyia bara tondũ rĩu ndĩrangĩrahotire gwĩcapota o ũrĩa aringirwo akomire ũguo nĩguo araikarire rĩu ndagĩka ĩrĩa rĩu tũrakinyire harĩa bara rĩu nĩguo tũraingĩrire ngari na no marathiũrũrũkaga o makiugaga reke gĩkue reke gĩkue mona ciana ciakwa ikĩrĩra ningĩ no marameraga nĩkĩ mũrarĩria nginya atumia nĩo maragitagĩra ciana matigakĩhũrĩrwo ningĩ bara rĩu ndagĩka ĩyo nĩguo tũracokire tũrathiĩ kwa P3 twathiĩ ha borithi maratuma thutha tondũ kũrarĩ na mũthigari ũmwe mũthigari ũcio ona nĩ matuma thutha arambindie kũrithũkia rithathi igũrũ nĩguo mamweherere rĩu twandĩkĩrwo tũrathire o Mulirajas twathiĩ nĩ tũrakĩamũkĩrirwo tũrakora ndagĩtarĩ njega mũno marambĩrĩria gũtũtangĩkĩra na njĩra nene arekĩrwo maĩ ndagĩka ĩyo maĩ nĩ marathiaga a pressure ĩrarĩ njega araheo rĩera no rĩu tũikarangĩte ũguo marauga rĩu ĩno nĩkĩ cia gũthiĩ Mũrang'a marauga rĩu no macarire ambulance tondũ yao ndĩrarĩho rĩu gacagaca-inĩ ĩyo ya ambulance rĩu ĩracario yoka rĩu hĩndĩ ĩyo ndagĩka ĩyo nĩguo aratuĩkire rĩu nĩeherwo ndagĩka yanguona tarĩ kũhihia arahihia na hinya hau nĩho aratuĩkire wa kwĩherwo na hau nĩho aratuĩkire wa kũhurũkĩra Paxson TV nĩ aragwĩtĩra igongona rĩa kũrugũria hamwe na gũcokia ngatho tarĩki 4 mweri wa kanana akoria Blue Springs Hotel Thika Road opposite Garden City Mall igongona rĩrĩ rĩgatabanio nĩ MC Karangwa wa Mũraya presiding minister nake nĩ Apostle John Paul nao ageni a gĩtĩo matongoretio nĩ niĩ nawe mũtukanio wa nyĩmbo ũgatabanio nĩ the one and only DJ Sony igongona rĩrĩ rĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ta Milestone Institute of Professional Studies Just Save Electronics Odari Homes Home Appliances na Links Furniture kũrũgama na igongona rĩrĩ no ũhũthĩre thimũ namba 0793-8-6-6-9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 
tondu thibitari gucia turakinyira kindu ta thaa thita kana mugwanja githie nundu wa process iyo yothe tugithie andu aria muriganie nao maundu ma mothe mahandika matinaumira nginya farainä nä maraumä rä te bara nginya ngiri no rä u matingärokire matamenyete nä kä kä rathiä na mbere hau nä ho ratihe irio hau nä ho ndä ratihe irio nä a ndä ramoririe nä kä å roria må thuri wakwa hau nä ho ndä ratihe ndona nani nä ngå ringwo ngwe nä guo ndä rehingä rire riko na hihi we å kå ringana nawe rä å rona karä kä no makorwo rä ngä no irathu maroranagia nä å ndå wa irumi kana nä kä kana makoragwo no thå rä ngä wa kä ndå å guo hihi kana nä ngranji makorwo maiganä ire na nä ta ngranji ä koragwo ho tondå å yå ti å ndå wa å ndå å mwe ona maya nä maå ndå nginya matwarä two gå kå police case ona kä gumo nä athiä te nowe tondå ararä må ndå watha na må ndå wa ndarä wa ndå rä rä u nä araugaga atä ndegå thiä gå thitanga brother ciake ndekwenda kwenja irima iriku må ciä rä u ndarendaga å horo wa macira tondå tiria mbere ona tiria kerä tiria gatatå we karumwo niä ngoka ngarumwo akahå rwo ciana ikagithio thayå nginya ciana itihotaga rä mwe na gwä ka homework wega maigua rä ngä magä ikå rå ka mwana ekå rä aga kana mwana egwä kaga homework akaiyå ra heho mwä rä akambä rä ria kå rä ra nginya mataingä rä te koguo nä å ndå maratå rä te na ithuä tå karigagwo nä kä gä tå mi tondå tå caragia gä tå mi na tå tirä twamenya na tå tirä twakä ona aya angä må ndå maraikaragwo nä mahikanä tio ä å cio rä u å cio å ramurumaga å cio nä we må kå rå gå kå na nä må hikani kaingä rä ngä gå kå må ranga tå iguaga andå rä ngä makä rwo andå magakona rä ngä må no må no arume nä marå agä ra mä gå nda rä ngä tokorwo rä ngä gwä na rä ngä å horo wa må gå nda rä ngä å guo aco no å horo wa mä gå nda gå tirä thä na tondå harä a må ndå agaĩirwo nä må thee hau må ndå nä aiganä ire å horo wa mä gå nda gå tirä thä na koguo nä mambirie ona tene gwä ka atä gå korwo makä rwo å guo nä å ndå maramenyerete kuma rä rä a ndahikire gå kå ndä na mä aka ikũmi na ĩtatå noguo nä guo gå tå ire no tå tarihi må thenya wa må thä naguo nä atä a gå thire na mbere rä ngä rå cinä mwathiä irarä maratwo nä atwo thibitarä na rä u naguo å racokire kana å rathire atä a kuma rä u hwaä rä u tå cokire rä u rå cinä rä u twagä å ka twamenyithia andå nao nä manyitire å horo å cio na å ritå må nene må no tondå nä marigirwo kä bå gå orio kä kä bå gå aku akä kä bå gå nä wa andå kä bå gå nä wa rata kä bå gå ndarä handå atanyitanagä ra na andå andå nä makinyanä irie riboti ä yo na njä ra ndiku na njä ra nene å guo makinyanä irie andå rä u moka mburoti no mbere ä yo å yå ra maracogothanä te mbere nä gå koretwo anyitwo nä borithi rä u andå rä u kuma hä ndä ä yo maigire borithi andå no gwä tana megwä tanaga mauma andå aingä må no ngä igua tondå ndikiuma mburoti kå ndå nginya mekå hå ragwo na tiangas no matikå iguaga nä tondå mekå ragia mwanake å yå tå tirä twamå igua na å ru mwanake å yå nä må ndå wa andå mwanake å yå nä må ndå wa tha nyingä må no mwanake å yå må ndå akä enda gå thiä handå ndarä hä ndä arä etwo agacoka na thutha nä må ndå wa andå na nä må ndå wa ngwatanä ro koguo andå nä mauma na å ru må ingä na nä mauma na ruo rå ingä må no nä kå igua atä nä aroragirwo na aroragä irwo kä ndå hatarä nä amå rå wa nyina koguo rä u andå rä u mathire magä tanaga na njä ra nene njä ra nene ona magä ria kå ingatwo nä thigari matikå ingatä kaga ngä igua na ndagä ka ya må ico nä guo njiguire rä u nä agä tuä kire rä u akuga onake nä aume ahå rane na andå atä nä anyitirwo nä borithi kana hä ndä ä yo anyitä two nä borithi atä ekugaga atä nä aume atå ngane na andå aya menja koguo ihindi kä å yå nä atä agå kä onaga kana ndekuona å ndå må nene ndagä tarä a rä u arekererio rä u andå nä guo rä u makä må nyitire magä tuä ka nä makä må hå ra na mahiga na makä må raga nake å cio ngä nake å cio ngä nake ekå rä u kana gå thiri atä nake å cio ngä nake nä orire ndaramenyeka kå rä a å rä ire itå ra rä rä nä kå rä gwekä ka maå ndå ta macio å horo ta å yå ndirä ndawå igua we nä rä to ä na kä ha må no
sawa niko kahu niko dareri ya nini sawa rekia joke hawo gwa yes neruo runene muno mwiroreri wa Paxson TV na twiguko kundu gwikaine ta gachocho na gakimuhe pole cito kuma gwa Paxson TV tukakimwira pole sana na dikiwe ni makinya mariko mugucoka ringi mukoro mugitacukia ri kuma haho gwa tariu ndo na ginya maforithi forithi mario hawo gwa kani atari kurathi na mbere ginya tuginyite ngwĩciria rĩu borithi nĩ mekũmenya ũrĩa megwĩka tondũ already nĩ makĩmuoire na mamũtwara mocarĩ no andũ mekugaga atĩ ngĩigua mekwendaga kũmũthika tondũ nginya nĩ mauma na iciko mekugaga agĩrĩire gũthiĩ kaburi ndagĩrĩirio na gũthikwo gũkũ nĩ tondũ wa gĩko kĩu arekire mũrũ wa nyina ũtararĩ na ũru na andũ mũrũ wa nyina ũraturirie andũ aingĩ na njĩra nene akoguo andũ nĩ mekũmwagĩire bata nĩ mekuonaga ona no mamũthike nginya ũmũthĩ no rĩ me rũkũringana na watho ndangĩthikwo gĩthemba kĩu pole rĩu tawe no nyendo warĩria andũ me haha ũguo ndamenya andũ nĩ mahutio mũno na nĩ ndahutio mũno nĩ kũigua rũgano rũu rwaku na kuona atĩ nginya mũthuri waku nĩwe mũrateithanagia nake maũndũ ma gũkũ rĩngĩ akorwo nĩ ta ciana rĩngĩ kũrĩhĩra school fees rĩngĩ hena andũ mangĩenda gũkorwo magĩgũteithĩrĩria ũũ mangĩenda gũgũsupportithia mahe namba yaku no nyende mamũndeithĩrĩrie tondũ mũthuri wakwa nĩwe ũrarũgamagĩrĩra ciana ici ciakwa na nĩ ithatũ na nĩ nini arabu ndĩna mĩaka ĩrĩ ndaigĩte wĩra wa saloon na nĩ ndonire mũtino wa macini ngĩrengwo guoko koguo rĩu ona wĩra wa saloon nĩ watuĩkire wa kũrũgama nĩ watuĩkire wa kũrema na nĩkĩo ndĩrarĩ na ruo na kĩeha kĩnene ngĩona mũndũ ũrĩa ũrarĩ ũrandungatagĩra ciana ciakwa nĩ athiĩ na niĩ guoko nĩ kuo gũkũ na nĩ kuo rĩo nĩ ndatemirwo kĩera ningĩmũhoya andũ a wendi mwega mũndeithie na njĩra ũrĩa yothe mũngĩhota na Ngai wa mwene ũtuĩka wa kũmũrathima tondũ kana karĩa kanini kena mĩaka ĩtandatũ na ũrĩa mũkũrũ ena mĩaka ikũmi na ĩtatũ koguo nĩ ciana nini irabatara ũrĩrĩ na irabatara ũteithio Nero nene muno mwiriri wa Paxson TV na no nyende mũnyitĩrĩre mũcio muno muno mũtumia ũyũ nĩ mwona ona ndikuonete ndĩ ndona atĩ nĩ arengetwo kĩara aigua nĩ macini koguo rĩu nginya nĩrakĩmenya kĩara gĩkĩ no nginya kĩhũthĩke ũkĩruta nginya mawĩra marĩa mothe ũrakorwo ũkĩruta rĩu ngwĩciria andũ aya nĩ megũkorwo makĩmũteithia tũhe namba yaku apone sana nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũteithĩrĩria tũhe namba yaku twĩre nginya marĩtwa mekũrehe marĩkũ namba yaku nĩ 0728170653 rĩtwa rĩrĩa yumaga Esther Mũtuohoro cokera rĩngĩ namba ĩyo namba yaku ya thimũ nĩ 0728170653 rĩtwa rĩrĩa yumaga Esther Mũtuohoro sawa we mwĩroreri manyitĩrĩre mũnyitĩrĩra mũtumia ũyũ by the way nĩ ruo ta sad story kuma gũkũ kũndũ gwĩtagwo gachocho nĩwakĩona ũcio aroragirwo ningĩ ũngĩ nake nĩ ũndũ wa marakara ma andũ tondũ imagine nĩ ũkũhĩka mathabu mũndũ okĩte akoraga mũndũ oro ũguo ũcio ti ũndũ mũhũthũ koguo nyitĩrai mũtumia ũyũ mũsapoti na mbeũ atũhe kĩ kĩndũ arĩa megũkũ bũrũri-inĩ andũ arĩa me nja wa bũrũri we wĩ hau ũguo wĩ ngoro ya gũteithia we mũrathime we najugaga mũndũ ndaheanaga atĩ tondũ nĩ akoragwo atĩ ena mbeca nyingĩ aca mũndũ aheanaga kana mũndũ ateithanagia nĩ tondũ ena ngoro ya gũteithia koguo ciringi yaku ĩrĩa wĩ nayo nyitĩrai mũtumia ũyũ na njũĩ Ngai wa mwene nĩ ekũmũrathima andũ a gachocho arĩa marerorea gũkũ andũ a Kĩgumo andũ a Mũrang'a teithiai ũmwe wanyu haha ũguo na Ngai wa mwoyo nĩ ekũmũrathima ũngĩkorwo nginya wĩna wĩra muhei niguo na hote kurera ciana wega haya tugeithio nawe utwire witagwo atia yetagwo Cecilia waje kwa wa Paxson TV ni aragwitira igongona ria kurugoria hamwe na gucokia gatho tariki inya mweri wa kanana akoria Blue Springs Hotel Thika Road opposite Garden City Mall igongona riri rigatabanio ni MC Karagwa Muraya Presiding Minister nake nĩ Apostle John Paul, nao ageni a gĩtĩo matongoretio nĩ niĩ nawe. Mũtukanio wa nyĩmbo ũgatabanio nĩ the one and only DJ Sony. Igongona rĩrĩ rĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ta Milestone Institute of Professional Studies, Just Save Electronics, Odari Homes, Home Appliances na Links Furniture. Kũrũgama na igongona rĩrĩ no ũhũthĩre thimũ namba
kifuko mugwanja kenda ithatu inyanya ithathatu ithathatu kenda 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 kifuko mugwanja kenda ithatu inyanya ithathatu ithathatu kenda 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 ni tariki inya mweri wa kanana Korea Blue Springs Hotel inyuothe ni munyitetwo ugeni tunyitirire Pacson TV. Pacson TV mucii wa ugi. Yetawo Cecilia waje kwa wa ihenya na itura riri nirio jiaritwo kahika itura ritagwo ria gatumbi mwiritu ti Esther Wambui no atata uria wakihingana kwa maitu na ni mwiritu mwirutiri muno makiria ni tondu ni arakire na saruni yake na kindu miaka iri ni athire guthia mahuti akire kwa ciara guko guko kwa urio na ni kuo kwaga njwiri akoretwo riu agiteithio ni muthuri wake no muthuri wake no arari gitwi thini wa mucii uyu ni mwanake mwirutiri muno tondu ni arakaga ona ta riu ni arahetwo contract kamurimo kare aga guko gacoco ni arahetwo kundu gwa gwaka ona wira ucio riu ni gukirugama warugama na riu ni tukuigua kiaga kiingi muno no wa mbere ni turacokeria Ngai witu ngatho ni tondu Wambui na ciana Ngai witu ni arahotire kurugama nao ni tondu hatirakiri hatheke hindi arahurirwo muti wa kiongo na arakinya undu wa gwatwirwo agagitumwo handu ha ni hekuoneka ona ciana ni ingiragerirwo ngero tondu mwanake uyu niguo ati araigaga ekwenda kuraga kibugu ithe wa ciana ici no rage Wambui no rage ciana ni undu ucio nie wa mbere ni ngwenda kwira Ngai ni wega ni tondu ni ararugamire na Wambui ni tondu Wambui ni ndungata wa kanitha witagwo Exodus na ni atongoragia thiini wa kanitha ucio na njira nene na ni erutagira kanitha ucio na njira nene na mutungatiri ucio wao ni aheta Wambui gitio kinene tondu ona kiumia gitari githuri ni marari na harambi na Wambui akanjita na tugagithie kunyitanira hamwe nake ni muiritu witu wa tata na no wakihingana thiini wa mucii wa tata na ni muiritu mwirutiri gukimuthaitha andu a wendi mwega cuthiririai mwonekeriro giria Wambui witu enakio ni tondu wa ciana ici guoko kuria arahotaga kurimiria ciana guoko ndakiri nakuo na riu muthuri ni arikia gukiuragwo ona aciari a mucii uyu andu a wendi mwega mari ona kiha kiingi tondu gutiri muciari ungienda ciana ciake ciike uguo ona angi marora uguo ngoro ciao ni hinyiririku ni undu ucio ona mahoya maingi thiini wa mucii uyu ni ngwenda gucokia ngatho ni tondu wa itura riri matinaga guka guku ni tondu wa guthura ithe wa ciana ici no ni andu ni maretigirire tondu anake aya ni anake makoretwo na ngui thiini wa mucii uyu ni ke andu a itura riri matinoka no ti guthura kibugu na ciana ciake na mutumia ni undu ucio andu a itura riri ni manyitaniire kiroko na ni moima na ruo ruingi tondu mwanake uyu o uguo kurerwo ni mwanake urari mwirutiri ndangira kurumire na arari thiini wa kanitha na ni maratiragirira kanitha na njira nene ni undu ucio ithui wa mbere ni kwira Ngai ni wega ona gutiri uhoro wa gugitetia Ngai ni tondu ni ma ni ararugamire na mucii uyu wa kibugu arona kibugu ndegukua na Wambui ndegukua ndagatige ciana tondu korwo ni marakuire no turiguo ciana ici ikurereka atia ni undu ucio ni ngwenda kwira Ngai ni wega na ndakanatiganirie mucii uyu ni tondu ni Ngai mwihokeku ona ithuĩ no turaiga atuhe hinya na andu a itura riri ni tungumucokeria ngatho ni tondu wa kurugama kuma riria uhoro urekekire ni makoretwo mucii uyu ona magakihoya na njira nene ni undu ucio na inyui andu a station ino murathimwo ni Ngai ni tondu wa uguo muroka andu aria mari na mativi andu aria mari na thimu na nja cia bururi tondu kuri na andu a itura riri methi cia bururi maririkane mucii uyu wa kibugu arari mwana munini na mwana mwirutiri Ngai aramurathima andu a station ino ni tondu ni mweka wega mwira uriketie no nyendo tarihiwe uramukiri riboti ino na urariku maundu ma mothe makihanika maundu ma makihanika nie hwaindi na menya rucini rwa thaa ikumi na imwe niguo hurirwo thimu ni my sister ukoragwo ruiru niwe munini gwitu ni waigua maitu na nyina wa Wambui ni nyina umwe niguo ahurire thimu anjira kai uri otoro ni moi ngoretwo itari na mwiri mwega ni ngoretwo na uhoro wa puresa guthie iguru
na riu ndaera my sister atiriri ndiukirite tondu ni ui uria ngandaga mwiri niguo anjirire ati ukira na ndarigwo atiri anjira njukire niki niguo ndirire njukirire anjira atiriri riu ri ni ukumenya uria uguthii kwa wambui mucii ndanahota kuhithahitha tondu onake no agukiriraga anjira tengerai kwa wambui murore wambui witu kanekuo ni tondu muthuri wake ni aroragirwo ni oragirwo ni aburu wa nyina riu ni nemirwo nginya ni guka ndaigua mwiri wakwa wothe ni wakua na ndaigua ndingihota guka ona ng'ombe yakwa ndiuma ngambe ni njokire ndatumania mwanake ungi oka akama ng'ombe na ahe mahuti na riu thutha wa guikara nie ndaremwo ni guka ni gukire mutumia o neighbor tondu nao ni maiguire uhoro uyu oka mucii anjuria ngai uri o guku ndamwira ni nemirwo ni guka ni nemirwo ni guthii kwa wambui witu tondu mwiri wakwa ni ukuire ni mahotire gwitia nduthi na manjira giko giki gikikite ndungiaga guthii kwa wambui na uria wambui magutite tondu ni niĩ first cousin thiini wa mucii witu na riu twagikua ni nduthi na mutumia ucio twagiuka guku niguo tugikorire guku gacoco kuhiana undu munene nie kuma ria ndaciarirwo ndie ndona kiundu ta giki na riu riria tukinyie na ha Jackson mundu wa nduthi atwithie ndigukukiria haha tondu nimwona bara ni hingirwo ni Gen Z mwaiga giko giki gikikite borithi no nginya marute mundu ucio tondu ndekite giko kiega niguo ithuĩ tũgĩũkire ndaiga ndirenda ũndũ ũngĩ ndirenda kwamba gũkinya kwa Wambui nyone kana Wambui arĩ ho na ciana ciake ngwenda gũkwĩra presa yakwa yuma igũrũ mũno no rĩrĩa nyonire Wambui na ciana nĩ njĩrire Ngai nĩ wega nĩ nyonire kanya ga kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ Wambui ndangĩrahotire kwĩgitĩra hamwe na ciana no Ngai ithe witũ nĩ aramũgitĩire nĩ tondũ nĩ atũrĩte nyũmba-inĩ yake arongoragia kĩrĩra gĩake na agĩtĩaga na arutagĩra Ngai wĩra wake nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa rĩothe tũrĩtũraga tũrutaga wĩra wa Ngai ihinda rĩa ũũru Ngai ithe witũ nĩ akaririkana kawega ona kamwe ekĩte nĩ ũndũ ũcio Wambui nĩ aririkanirwo nĩ Ngai na rĩu ahota kũgitĩra Wambui na ciana ciake nĩ nguga ũguo nĩguo menyire na rĩu twĩ Jacksoninĩ nĩguo tũiguire ũcio ũngĩ nĩ oragwo na nĩ kuma na ngũĩ nene mũno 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 na ndakinya gũkũ Wambui aiga atĩ twakĩigua nĩ anjĩrire nyina wa Njeri nĩ ũkũndwara ũndware na niĩ nyone ũcio kana nĩ akuĩte na nĩ tũkĩmũnyitire twanyitwo na twathiĩ kũrĩa borithi na twona borithi matingĩrwo atĩ nĩ kũrekeria marekereirie nĩ kuma ũhoro mũnene mũno na maremwo nake mũndũ ũyũ uma thĩinĩ ũyũ ũraganie no ekugaga arekereria arũe na ihĩĩ icio na rĩu gwakĩgĩa thĩna mũno rĩu rĩrĩa tũgĩthire nĩ ma nĩ tũgĩkorire nake ũyũ ũngĩ nĩ ma nĩ oragĩirwo o hau borithi-inĩ wakwa ngũkinyia hau andũ a stationi ũguo nĩguo gũthire na itũra rĩrĩ na mũciĩ ũyũ nĩ ũkwenda mahoya maingĩ andũ athĩnjĩri a Ngai atungatĩri marũgame na mũciĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ ũndũ ũmakĩtie andũ na nĩ gĩkoo kĩnene gĩtarĩ kĩonekana gũkũ poleni sana ũguo auga athĩnjĩri a Ngai ahunjia mũhoere mũciĩ mũno by then twaregana na wĩitĩkangi wa thakame reke twanĩrie na mũciari wa mwanake ũcio Backson TV nĩ aragwĩtĩra igongona rĩa kũrugũria hamwe na gũcokia ngatho tarĩki 4 mweri wa kanana akũrĩa Blue Springs Hotel Thika Road opposite Garden City Mall igongona rĩrĩ rĩgatabanio nĩ MC Karangu wa Mũraya Presiding Minister nake nĩ Apostle John Paul nao ageni a gĩtĩo matongoretio nĩ niĩ nawe mũtukanio wa nyĩmbo ũgatabanio nĩ the one and only DJ Sony igongona rĩrĩ rĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ta Milestone Institute of Professional Studies Just Save Electronics Odari Homes Home Appliances na Links Furniture kũrũgama na igongona rĩrĩ no ũhũthĩre thimũ namba 0793-8-6-6-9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 
Uduyo. Kejuge nie ona ndirakoretwo ngiharirya guthie toro. Uduyo kihanika na kurare ta ithano. Use ndio niguo maina araikurukire. Araikuruka emuteme guoko. Ni atemetwo maita hiyo ithatu. Ni muteme na atemetwo na haha thutha mutwe na ni aratemetwo guoko na riu ni harwe ikiambiriria ina ni aratne handu hangi aratemetwo ku aratemirwo oira oho ndio utuku niguo arokire muteme aranjira ni kibugo wa ndema anjira aranjira eguki eoka oka gukigwitua ni uria agitemwo no ithwe agicoka na haha ithwe tutinamenya agicoka guku gwa kibugu ithwe tutinamenya ati ni acoka na guku ithwe ndiramwira we thie tu ukome uhoro uyu ni mukaririria ha borithi rucio riu ninge we coka guka na guku ri ni ngwa ngara kioire ndiu ni kiara oire aragiuka marajia riu arajia kuhura uyu kibugu arajia gukimuhura riu ni kiha kiinge ndiu ngiuga ati ndi mbere ya ngai no ndimwirire tu atuiguire tha I ni uguo ni mari makoro na na ni wiro aigua makiguchanye hinde ingi ii ni makoretwo guo magicogotha no guo muno aya riu uyu wanyua no uyu ndakinyuaga ni aguka ringi guo agiugite ciugo tukaigua ni mararumana riu no ringi uyu ndekwaria uyu kibugu ino ni ukuigua maina ni ukarumanite e muriu yago karumanite ni maracogothana guo guo no ni sana sana riria muriu Leni ugu niguo maundu makihana mwiroreri onawe no nyende uhene namba yaku haha ni undu wa mundu ungienda gusupportio nawe tondu ni ciana ciaku niguo heana namba yaku ya thimu iria mundu angigwikiria kindu ni 0714 79 83 95 iyo niyo namba yakwa ya thimu micokere ringi 0714 79 83 95 Rosali Duajiro Duati aya poleni ndikwenda kumuria ciuria muno by the way ndikwenda kumuria ciuria nyingi muno tondu ndamenya mena murigo murito no ni ndamenya na mena kieha no ni ndamenya ni mukumanyitire na nikio njukire guku reke njaranirie muthuri wa mucio uyu nake tutaririe meri batatu uhoro waku tutaririe nawe witagwo atia njitagwo Jamlek Jaiara Duati na gwitu ni guku turi mucio uyu guku twikaraga na mutumia wakwa na ciana ciakwa ndiana keigua eri aria mena atumia nake umwe ni utari tutaririe hiwe tutaririe ni atakurathire na mbere na urari kwe nie ndirari gwakwa nyumba tondu ndiaiguaga wega ni nguragwo na hypertension na riu ni irari hotu na ngakigura ndawa na ngarea na nganyua riu ndi toro niguo ndiraiguire inegene riu ri kundu kurarumanwo ri migambo iyo ni ya ndiroria mutumia aigua ri nake arauma kitchen na nie ndirari nyumba ya nyumba iyo main riu twauma nja ri kuu na tutinaririkana ringi twaigua niguo kugwitu mucii turagiuka ni nie ndirambata nake ndiramutiga akiambataga kahora tondu ni haria kianda twina kianda waya riu haria ndirakinyire ndinari maundu macio na ndirenda kumaririkana tondu ni maratuma kinya hutio handu mwana waku akuhure na muti kimuti gia kahua mitite iria urona haria tunitio na tho nie ni ndiraguthagwo ndageria riu kura ndingihota no the last minute ngai ni arandeithirie na ndiragiteithika na ndirehera na ndirathiaga kumagiria kurwo riu twatigana gukiambatwo na guku nie ndinamenya gugicokwo onake ucio ungi arakiurira na kuu mucii
Niguna marari na kinya irumi juru muno nie die daigwa irumi taicio ngarigwo muci wakwa kaukire shaitani piu. Na buto yake. Tondu irumi irarumano ona ungikirumuro uguo no urwarire. Angikorwo ndugukira warari ndugukira karora kare makirie na wike undu muru. Riu kuma hau ri. Niguo ndiragicokire ndira ndirokira. Ndireuria niki nguthiete gwika. Nego tayura nane ni wacio mena ku rugongo kejehere ndirehera na ndiracoka muci riu darora ngona pana uyu ni undu marutanitie kunene ne othe ni meto the same time gutire mundu ungihoji koga koro kwena mundu ungikorwo e murata wao na ni oi kiria moranagia no gukorirwo uria ndeonera ni na haha acio maraugereria na haha amwe makijiraga ndukimurie ni umwendete muno nie madamaka damaka muno na he kiuria ngugucokeria kingi kiuria kiu ni kimwe ukuritie kana gacoco ni kuri gweke kondu aya ni andu meguo ya mangi ni nie nie ndire na guoyo ucio ndari kuo tor kuro ndiari kuo ndingire haha kana ti guo nyina wa mwangi we ni we ndiroria ni urenda kuga ndwari gacoco hindi iyo okay diwe kana wari 1952 kana 53 hindi kwaruta kwa wira wa community work mundu wetagwo Kariuki wa wahuga erekodine cia thirikari ni umire wira ini ucio wa community uria warutagwo ni andu me village itwo ni kuhingirwo mahingagirwo mahingurirwo makouma mathie makima na kuure ni okire mbere na ruhiu na onka na ruhiu ni ati mengire andu aingi muno ndiwe bita muciari bice yo ya muthenya waira na muthenya wa muthi ri hi ni bice yana tatari muthi tatari ri ngi gwathiete ni bicajo tatari muthi muthi guhanaga atia kuma rucini kana kwa biria atia muthi kuringana na uria twambatire kuma haria kiandari tugukiraga nigetha tukire nigetha tuone aya angi riu tutina hota tondu na twambata tutire mundu turakiona riu ni ngano nyingi kuma ngano icio gucoka haha riu ni maundu maya riu ni maya na ruo ruru anake acio meka maundu macio irari ni kumarathire kana ni mathire toro kana gura maraikarire mathire guikara ku riu marekite mbere ya mathaa koguo gutire mundu ungirathiete toro marari o mici yao niguo ndiroria matinathie toro after kiria umwe ni umwe tiwe uragithire toro tondu uyu ungi ni aragitwarirwo thibitari kana ndanatwarwo muriraja murirajas nake uyu mukuru niwe utana urakomire ni gwake niguo ukira gwake ri niguo uka na guku agithio borithi ndeto ina kiha muno na ngwihoka andu ani meku support ni meku munyitirira yeah ni ndu anginya kuhariria ringi mathiko koguo manyitirire ina bio icio twahe hau uguo ma support no wiki ya mamua no wiki ya mutumia muthuri ucio na jigo wa muone kumara thio kigo kya mwisho ngienda kugatha tukirikiriria oi andu mage kurome na ngarari no hoye ngai muno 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 utuko na muthenya mundu wothe wina mathina ta macio kahotaga kumaria agie na umenyo na agie na ugi na agie na utauku wa uria arenda kuga nigetha auga akaiguo ni andu othe na makamenya gitumi ni tondu korwo ndu uyu ni ndu uraritio riu ona ndungira kurirwo wi kihinga ni tungira menya niki marorania wari kigo ya fata muno bauga ni wega mundu gucia odo maria ena motaru na thiko cia ndu mereuraga muno ni akora nginya ngimeitite na ndu akwa gatukwaria ringi ndu ucio ngiraririe ni ngira kumire kana ringi akwa ni mundu tocio ngirathire ringi ara nina arata ake amwe auge ringi hena mundu nani maha na mutaririe kiria ki kiria kiria marorania ringi ni ngironete solution na ringi gutingira kinyire nginya hau uguo yes koguo no na riu mararehire hathara na mare hathara nginya kuri yo yenyewe imagine na matiga kie hakinene muno guku mucii maundu mamwe marorwo ni magaga kinya kihumo na riu no nginya
tamodo agaikara woi kana ti gatheti ni nako bona ni gatheti ni ngoragwo kigumo thibitari na ngoragwo na Kenya Deputy Diabetes and Blood Pressure Association thini wa kigumo sub county Murang'a na kaingi ni thiaga na thiku iria thiaga ni ta cio iragitaimetu tondu Wednesday ni guo thiaga na riu jokeire jokeire hare igu ni ndingikirire kuringana na uria gukuhanaga ni thamiri ra kinyonia ti kwega kundu kuru riu gai taithia leni kogwo riu muthi ndunathie ndiri kundu thi ndinathie ndinathie sasa undu mekwagira na ona hena namba yaku 0704 077 677 077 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
Ni ma
Ngai, por ahí. Y ya yo a ti, yo voy de ahí, por ahí. ¡Mamá!
Ndarĩ, nĩ ũrona kĩrĩa.
Sawa. Il y a un peu de temps.
Ni ma mwiruri wa Paxson TV goko kondo kio kaini ataka shosho maudo timatheke ni ya muonari ya tuakoro toke gira goko mushie kwa anake aya ni tuakoro toke kakido getago interview tuwaraneri ya namu tumia nori ya tuwa kinya hemo dhuri kumulia shiulia tuwe gataga teine ni ya koro akiulio kiulia ni motumio mwena hau aboro kanabi ya kure hebara aigati dhia doa liyao dhe mauma mushi aliame ukete ukoro magishaka ya na ginya idhwe ginya adikia mohoro kana mo ginya muno muno mudu atengerio na watoro ihenya ni cameraman wakwa uri okugerete gukoro akihoreria muthuri uyu reke ngonie bica ici oringi tukamorie horera ti horera wabwikira kura tukakura horera tukakura wewe tukamorie bas tigana ke Wewe ni daku kuzali. Daku kuzali. Eh ni nani kuku kuzali? Asa moja. Kwenye kabisa. Aiyo. Ni muri. Siri siri. Yo yo ni kila kila tu nani kio? Duka mbuzi. Duka mbuzi ni yahorera. Ni ma. Gay. Yahorera. Magui ma maroka kugia gukure ya demuruar. Asa ni ma yahorera. Ni ma yahorera. Wabui tia kura. Wabui. Onagi si wabui, wajen. Maako horera. Atiri. I'm sick. And I don't want any joke. Yeah. Eguka. Egui to eguka kodi. Tena zilia. Eguka. Yudo ama udumu. Oh. Eguka horera. So so. Eguka nura. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Je suis là. Je suis là. Je suis là. Je suis Je suis là. Je suis là. Je Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de Je ne sais pas si tu es là. Ah, voilà. Ni pas de rien. Tuakirikia kuma kule mucini ngi ndagio ka haho guo haha thutha ni ho hakuri hagikika maundu macio mothe na riu ndi haho guo ndira ukorogiananiria na assistant chief na kya tutaririe etagwa atia tutaririe uri ukori wo githina be na tumenye uhoro makiria koguo karibuni sana ndugacenjie mutambo uhoro waku tugeithie twire bitagwa atia yes amaritwa ni Anthony Kariuki wa Macharia mdairi assistant chief ga social application oire ga shosho ikinyita nita na gatumbi ga githondeka ga social location ya da wa chief ola kire ne annual leave wakahinda gaka kwa hiyo muthe ni gukigeire na nituge gitango tukikiwa ni kinene muno kia family mwe ereo next to my office ya Rosalind ya ikorwa na imwana ithati maraki koreto mazo zana hoa iwa ila na mara eri mara nyitanira mara ikorwa makihurukio shioge no akihurukire thibitari tondu kumenya kanire wega anjia kurigitwo ni ndagitari akihuruka kiroko twatigirira gitwaro thibitari nituro kire wafisi ole ya kama kawaida na mwanake ucio akiumira umwe wale mara muhuraga na tutoi ole ni mukuo tutikugimenya tuturake mutigire akire mwega twagikora hena ndumiriri ati ni arikitie kuhuruka andu ni makiumirire kwa uinge makienda kumenya kihoto gucio kia urakihurukire ara makiumirire guko forithi ni moire jukumu the officers we have here na makiheo reinforcement ni kigumo na goda na forithi ginyi cikoretwo cigiuka guko na makihota kunyita mundu uyu na kukinyita mundu ucio ni akihingurirwo haha na agri mob makiigwa ndu ucio ndona makenia to mekwenda manengerwo mundu ucio na nigetha megwatire watho tukimagiririe although nimakigeranirie na ithuĩ mũno nginya matũhi
matu tuya mayo matu ni nahinya maji akohoranga ngari cia borithi na ofisi sisito ni mwe cia kihorero oro hau guo na niguo agithie kurutwa kirwo ngari ni makimunyitire na makiyoera moko ini na kirikia gukiuraguo. So far the area is calm. Tirakiona kwena maundu maingi, but the other one kwena tension yet no arashario kugo ni wega andu maikare meigwite to kurona tension ni ngihihi igugiuka tondu the security team is alert. Ni moyo guo ti kwena ugiura treso nigetha akirikia kona ni brother yoyo ukirikitie kuruka marito amadu acio ucio mwe uhurukire etagwo Joseph Kibugu ucio arahurukire akirigitwo nake ucio nginake acio nake ucio uragirwo haha uguo ni Anthony Maina nake ucio uragicario ni Benjamin Mwangi. Yes. Kwoguo hihi kuringana nawe ukiigua rĩngĩ maronanagia kĩ? Tũtirĩ tũrarĩkia kũmenya, but investigation is ongoing. Tũtingĩhota kuuga ũndũ tũtoĩ, but nĩtũrageria gũtuĩria tondũ nĩ bamĩrĩ ĩkoretwo ĩna mathĩna ma kĩmũciĩ tũkĩmenye we trace the matter all about. Yes. Sawa sawa. Hihi gũkũ itũra rĩrĩ mũira ndĩkĩtie rĩ no tũtarihi nĩ kũrĩ gwakorwo na maũndũ ta maya rĩngĩ? Gũtikoretwo no rĩmwe tene tene mũno wakorirwo mũndũ ũmwe nĩ ahũra mũtumia wake na amũraga na hĩndĩ ĩyo amũhũrire wananchi nĩ moire moko watho moko-inĩ na magĩgĩthiĩ na makĩmũraga but nĩ tene mũno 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 ona katiba ĩno ĩtanagĩũka. Yes. Sawa sawa. Hihi nĩ mũkoretwo rĩngĩ ũkĩaranĩria na bamĩrĩ kana ta rĩu nyuma kuo thaa ici na twaingatithio hau ũguo kĩrĩa atumia arĩa megũthiĩte macakao na ndiũĩ gũkorwo kũhana atĩa tondũ mũthuri wĩ kũu ũguo nĩ ndona nake maingatithie ndiũĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. No mũthuri no akorwo na uchungi na uchungu tondũ this no nginya mũndũ akoragwo na mental disturbance ya maũndũ marĩa aragerera megiĩ bamĩrĩ ciake kwoguo nĩ weke ũguo rĩngĩ ti kwenda gwake no gũkorwo na meciria matai marakinyanĩra tondũ nĩ wona gũkĩũragĩirwo mũndũ wa mbere nake ũyũ ũngĩ nĩ akĩũragwa no bamĩrĩ yaku nĩ ũkona mũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩna mental disturbed. Yes. Kuonania ofici ĩno yaku ĩ haha hakuhĩ na harĩa kĩndũ kĩu gĩgwĩkagĩra he ũndũ we ũkũabektirie ũcio kana he ũndũ wengĩ ũhutirie tuge kũabektwe ndingũkĩagaga mahiga ngũkĩgũthagwo na wabici na nĩ tũgĩkorirwo tũkĩ wabici wa ũmwerĩ ũguo makĩumia nĩ maumiire gacagaca-inĩ icio rĩngĩ makĩũra kana ona agakĩgũthwo ihiga ona ta nĩ wabici yakwa nĩ ĩkĩhũra ngiro ici icio ndĩkĩrĩ na ici icio. Yes. Nayo nĩngĩ nĩ police post haha nĩ police post nayo nĩ tũkĩhũra ngiro police post ngari cia OCPD OCS Kĩgumo nacio ciothe nĩ cikorirwo cigĩthũkangio. Yes. Sawa sawa no rĩu andũ nĩ makĩhorerire andũ nĩ ahoreru but tracy nĩ ũcio ũrire nĩ we aracaranio nake. Yes. Sawa sawa. Ndiũĩ ũngĩenda kwĩra aikari atĩa gacoco tondũ ndĩramenya haha nĩ marakwĩrorera aikari a Kĩgumo. Yes. Aikari a gacoco ngwenda kũmũria tũgĩe na thayũ na tũtige kuoya watho moko-inĩ tondũ rĩu tũngĩoya watho moko-inĩ tũkũturithia arĩa angĩ ngoro ta mwana ũcio mũciari ũcio mwene ciana icio ndarĩ na gĩkeno na hanini ingĩenda mũndũ anyitwo nĩ kaũndũ he wabici iria cinderegĩtĩtwo cirute wĩra ũcio wambe mũngĩgĩa na mental problems thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu ũkaita niĩ ndĩ mũtarani ndĩna kocio ũkai twaranĩrie na nĩ tũkũgeria gũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra na watho hĩndĩ ciothe mũtikana woete ũguo nĩ watũthũkangĩria indo nyingĩ na mũndũ ũcio ndarĩgĩcoka muoyo kwoguo ingĩhoya wananchi mostly othe tondũ toa yakwa ndĩrakĩarĩria gũkũ gacoco nĩ atĩ tũtikoyage watho moko-inĩ reke watho twarithie andũ harĩa wagĩrĩire. Yes. Sawa sawa thengi mũno ndakina kwaranĩria nawe na nĩwatũtarĩria wega at least nĩ twataũkĩrwo ũrĩa tũkwendaga gũtaũkĩrwo wega. Asante sana. Thank you very much. Mbuni tena. Yeah, asante sana. Yes, ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mũrĩrĩ wa Paxson TV na nĩ kuma gũkũ kũndũ gũkĩũĩkaine ta gacoco gũkũ nĩ Kĩgumo kaũntĩ-inĩ ya Murang'a na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana ngũrĩkĩri haha ũguo ndikwenda gũthiĩ na mbere na tũgagĩtũma pole citũ kũrĩ bamĩrĩ niĩ thaa ici ũguo kameramani wakwa mũrona ũguo araya
aramemerekia kiinindaga moko tondu araririkana hari oguo uria tokoto kiumburithio no ni ndakio dauma na uru muno na ithwe ndona kingatithia muno muno atumia acio ni araingatithia muno tondu ni ndona he atumia ange mathie thuthaini no maingatithio he na mundu ngi ninge wake wa mbica a mundu ngi wa mbica waingira kuguo na twaraniri nake oguo atirathi akinya kugucera nake a koro kingatithio riu ndigo koro kuhana atia ndikio nginya macaka me koro makihana atia no muthuri ucio ari ona ruo na nginya family Mario Nario. Niet dat we pakken onze gewaagunya. Namuira de kids de moedigen die tarikinya agas, tarikinya agas. Nu gaan de moedigen hier ook. Tarikinya agas. Intoe akkoord na igogona. Die akkoord in pakken on TV. Voor de mokawa inwa Bruce Springs in damu inviting you all. De erol ya gas, ikal ya gasho, ikal ya kigumo muranga. Kuri awo de oreja forori. Ida ko invite kori akkoord ook yoka ineta. Bruce Springs Hotel in opposite Garden City. Ogayoka onitre onitre mo de nyoshi for the Vegas. Intoe akkoord toke lunch. Paxson TV ni ndo aginya hau gaye atokinyete ha do ini ha Paxson TV kuma gukukondo gukiyukaine taga shosho guko ni kigumo ka untini ya Muranga ni jitago Paxson chege wagunya Paxson TV ni aragwitira igogona ria kurugoria hamwe na gucokia gatho tariki inya mweri wa kanana akoria Blue Springs Hotel Thika Road opposite Garden City Mall Igogona rere rigatafanio ni MC Karagwa Muraya, presiding minister nake ni Apostle John Paul. Nao ageni agitio matogoretio ni nie nawe. Mutukanio wa nyimbo ugatafanio ni the one and only DJ Sony. Igogona rere rirugamirirwo ni Kabunita, Milestone Institute of Professional Studies, Just Save Electronics, Odari Homes, Home Appliances na Links Furniture. Kurugama na igogona rere na uhuthire thimu namba Fuko mugwanja kenda ithatu inyanya ithathatu ithathatu kenda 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 fuko mugwanja kenda ithatu inyanya ithathatu ithathatu kenda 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 nitareki inya mweri wa kanana Korea Blue Springs Hotel inyuothe ni munyitetwo ogeni tunyitirire Paxson TV Paxson TV mushie wa ogeni